Thabarĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tũramĩambĩrĩria kũ kaũntĩ ya Nairobi, tũhungure matũra, tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya itũra rĩũĩkaine ta Mũthurwa Rad Mawe. Itũra rĩrĩ tũrathiĩ nĩ gũkorwo tũrathiĩ gũcemania na mũtumia kana mũini ũrĩa ũĩkaine ta Joyce Sami, ũrĩa nĩ nyina wa ciana ithatũ, kamwe kahĩĩ kamwe na tũirĩtu twĩrĩ. Gĩtũmi gĩa tũthiĩ gũkũ nĩ amu mũtumia ũyũ nĩ atũrĩrĩire mũno na akauga atĩ nĩ agũire, na agũire athiĩte kũinĩra Ruto mĩcemanio yake ya siasa. Wakenya wote sasa tunasema tuko ndani ndani ya Kenya Kwanza, tunasema ni zamu ya Ruto, rais wa tano nchini Kenya. Wakenya wote sasa tunasema tuko ndani ndani ya Kenya Kwanza, tunasema ni zamu ya Ruto, rais wa tano nchini Kenya. No rĩrĩa agũire e obici-inĩ cia UDA, agĩtwarwo ĩmwe kwa ĩmwe nginya thibitarĩ ya Kenyatta. Rĩrĩa agĩtwarirwo thibitarĩ ya Kenyatta, akorirwo agĩtiganĩrio kũu nĩ andũ arĩa mamũtwarire, andũ a UDA. Mũtumia ũyũ nĩ atũhithũrĩirie atĩ tarĩki 5 mweri wa 7 mwaka wa 2022, rĩrĩa agũire na akiunĩka spinal cord, nĩ atwarirwo thibitarĩ ya Kenyatta na ĩkorwo agĩtiganĩrio. Kairĩtu gake tondũ karĩ cukuru wa Boni nĩ kũhingwo kwahingagwo, rĩrĩa kwahingirwo cukuru gagĩũka na gakĩambagia kũmũrora, gagĩthiĩ thibitarĩ na magĩtuĩka a gũkoma thibitarĩ ya Kenyatta. Rĩrĩa mandagĩtarĩ monire ciana ici na magĩcitekea, makĩambagia nginya gũcihe irio. No rĩu mũtumia ũyũ ndeto ndĩkĩrĩ hau, nĩ amu ndeto ĩ haha. Angĩkorwo nĩ hingo wahingũrĩra radio yaku kana nĩ hingo wahingũrĩra TV yaku, tuĩka wa kuongerera thauti nĩgetha wĩiguĩre maũndũ na hĩ marĩa magĩkorire bamĩrĩ ĩno ya Joyce Sami. Kairĩtu gakiuma thukuru gakĩambia kũrora mamu wao tondũ gakĩrĩ kĩrathi gĩa form 3 na kwarĩ term 3. Rĩrĩa kairĩtu konire hatirĩ na otherwise, gakĩambia kũrora mamu wao, na rĩrĩa kerire andũ a mamu wao kana arĩa macianĩirwo na mamu wao, andũ acio maugire nyina nĩ mũkuũ, koguo gũtirĩ kĩndũ gĩothe marenda gĩake. Na hau na hau magĩthiĩ kũrĩa maikaraga kũrĩa mwena wa Mombatha, makĩambia gwĩtahĩra indo ciao na makiuga ũcio mũtumia ndangĩtobora rĩngĩ. Kairĩtu gakiuga reke macoke gwa baba wao, amu baba wao nĩarega kũhurũka. Macoka kũu nakuo merekanire matirendeka rĩngĩ. No ndeto nyingĩ ndĩkĩrĩ hau, ndeto ĩ haha. Kairĩtu rĩrĩa gatigĩirwo mũrigo ũyũ wa kũrora mamu wao thibitarĩ wa Kenyatta, maremerwo nĩ mbirũ, mamu wao akĩrekererio na cina mbirũ ya ciringi 200,000 iria nginya ũmũthĩ ũyũ citarĩ ciakĩrĩhwo. Rĩrĩa kairĩtu konire hatirĩ na otherwise kana gatirĩ na ũndũ ũngĩ gangĩka, gakĩambia kũgeria kũhacũ na gwetha cibarũa cia kũhũra nguo. Kairĩtu gaka rĩrĩa kambĩrĩirie gũthiĩ kũhũra nguo, nĩ kambĩrĩirie gũthiĩ na gũkoma na arũme, arũme magakera geterwo wĩra wa kũhũra nguo gũkũ kaũntĩ ya Nairobi, itũra rĩũĩkaine ta South B. Kairĩtu geterwo wĩra wa kũhũra nguo, arũme magathiĩ magakoma nako na magakarĩha ciringi 250. Kairĩtu gaka karĩ harakati-inĩ o cia gwethera mamu wao ũteithio, gagĩthiĩ obici-inĩ ya gavana wa gũkũ Nairobi ũrĩa ũĩkaine ta Sakaja, na gathiĩ obici-inĩ yake gatiamũkorire, no nĩ gakorire mũborithi ũrĩa warĩ ngĩti-inĩ na agĩkera atĩ nĩ agũkorwo agĩgateithia. Na hau na hau kairĩtu magĩcenjania namba na mũborithi ũrĩa wakĩrĩ hau. Hau na hau kairĩtu gakĩhenerio nĩ mũborithi ũcio na gakĩrwo mũborithi ũcio nĩ aracemania na MP, koguo kairĩtu gathiĩ gacemanie na MP wa kũkũ mwena wa Nairobi na nĩ gakorwo gagĩteithĩka. Kairĩtu rĩrĩa gathire na magĩcemania na mũthigari, gathire gakĩhenererio gwĩkinya mathaa ma thaa 3, kairĩtu gaka gakĩohwo bengũ na gakĩambia kũnyitwo kĩa hinya nĩ mũborithi ũyũ. Rĩu ndeto ĩno ya kũnyitwo kĩa hinya nĩ mũborithi ũyũ ĩ igoti-inĩ na maratathi mahana ta ũũ. No tathiĩte na mbere, reke ngũtware ĩmwe kwa ĩmwe wĩiguĩre rũgano rwa kĩeha na maithori rwa kairĩtu gakĩgeria gũteithia mamu wao, na mũico mũico gagĩcũngĩrĩria kũnyitwo kĩa hinya na kũhũthĩrwo ũru nĩ anake na gakĩnyita nda. Iye ngĩgũtereba thĩinĩ wa rũgano rũrũ rwa mĩnyarirĩko ya ciana cia kairĩtu kana mĩnyarirĩko ya mwana wa kairĩtu, ngagĩtwo Wandua wa Mwangi. Na ĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere watuĩka wa kũnyitanĩra na ithuĩ, tuĩka wa kũhihinya button ĩyo yandĩkĩtwo subscribe nĩgetha hingo ciothe tũgĩkĩra thinema ũgakoragwo wĩ mũndũ wa mbere kũmĩamũkĩra. Yes, ngatho cia mwanya mũno mwĩrori ngakũnyita ũgeni oro rĩngĩ. Niĩ ngagĩtwo Wandua wa Mwangi, naguo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, tũgĩcera gũkũ kaũntĩ ya Nairobi gũcera mũini Ngatho cia mwanya mũno mwĩroreri ngakũnyita ũgeni oro rĩngĩ. Niĩ ngagĩtwo Wandua wa Mwangi, naguo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ tũgĩcera gũkũ kaũntĩ ya Nairobi, itũra rĩũĩkaine ta Mũthurwa kana handũ hoĩkaine ta Landmawe. Wĩ Mũthurwa ũngĩhaica bridge ĩyo ĩkũrehe mwena ũyũ ũngĩ kũrĩa kũĩkaine ta Landmawe. Na gĩtũmi gĩa tũke gũkũ tũka gũcerera mũini wakĩinagĩra nginya nyĩmbo akĩinagĩra atongoria a bũrũri. Nĩ ainĩire mũndũ ũĩkaine ta William Ruto ũrĩa nĩ president wa kahinda gaka. Nĩkĩo gĩatũma tũcoke tũke gũkũ mwena wa Landmawe tũkorwo tũkĩmenya nĩkĩĩ gĩathire na mbere na nĩkĩĩ gĩagĩcũngĩrĩirie akorwo ahana ũguo ahana. Niĩ ngagĩtwo Wandua wa Mwangi, na ĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere watuĩka wa kũnyitanĩra na ithuĩ, tuĩka wa gũ-subscribe nĩgetha hingo ciothe twĩkĩra thinema ũgĩkoragwo wĩ mũndũ wa mbere kũmĩamũkĩra. Reke ngĩkinyerie hau nĩgetha ngĩnengere kairĩtu karĩa tũthiaga nako gagĩkorwo gakĩmũtwara ikinya rĩu rĩngĩ na gagĩka interview. Wĩ mwega mwĩroreri wa KT Infinity na Wandua wa Mwangi, nĩ thengiũ mũno nĩ gũkorwo ũgĩtwĩrorera na ngũnyite ũgeni. Mũthenya wa ũmũthĩ tũcerete kaũntĩ ĩno ya Nairobi kũndũ gwĩtagwo Landmawe, na tũkĩte kuona mũgeni witũ ũrĩa twĩnake haha. Nĩ agũkorwo agĩtwĩra marĩtwa make nĩguo tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere, na koguo nĩ ngũmũnyita ũgeni. Karibu sana ma'am. Karibu sana. Ĩĩ. Nĩ ũtwĩre marĩtwa maku. Ĩĩ. Njĩtagwo Joyce Waithera kana Mama Keleila kana Joyce Sami. Ĩĩ. No ũtwĩre kũrĩa umĩte? Niĩ ndaciarĩirwo Mũrang'a, no gwitũ nĩ mwena wa Kitale, Cirĩndĩ. Cirĩndĩ. Ĩĩ. Na wathomeire kũ? Ndathomeire Kitale Manor House High School, ngĩtiga cukuru nĩ ũndũ wa baba witũ akĩrwara. Arwara ngĩtiga cukuru ngĩthiĩ Mombatha kwandĩkwo wĩra wa maid. Rĩu nĩguo ndaikarire Mombatha, ngĩhika o Mombatha. Pole. Ndahika Mombatha ngĩikara gwakwa nĩ Kilifi, Rabai sub county. Mombatha nĩkĩ wekaga? Niĩ ndendagia nguo na nĩ nyinaga. Mwĩroreri mwĩtĩkĩre tũthiĩ o kahora tondũ Joyce nĩ arahũma mũno na koguo tũtikwenda gũkorwo tũkĩmũ strain. Nĩ nyinaga na ndĩ mũthaki wa ngerekano cia Gĩthwaĩri. Nĩ thakĩte Kisanga cha Corona na Siri ya Maiti. Ndĩ gĩkundi gĩtagwo Coast Movie Stars, twathakaga nakĩo mwena wa Kilifi. Ndĩ hau ngĩthaka tondũ nĩ nyinaga, nĩ nyinĩte rwĩmbo rwa Corona na ingĩ nyingĩ. Ngĩigua ndaneka campaign ya Uhuru. Sende na handkerchief. Sende na ka handkerchief ama kitu ya kujipanguza. Ĩira te. Pole. Pole. Nĩguo ndaiguire cera cia Mheshimiwa Ruto, ngĩmũrutĩra rwĩmbo, ngĩũka na ngĩrũrehe Nairobi na rũkĩamũkĩrwo obici-inĩ, makĩrũrora makĩona nĩ rwega, makĩnjĩra ndĩyumĩrie mĩkutano-inĩ yake, no ndiahotire ngĩgwa. Tarĩki 5 ngĩgwa, ngĩthiĩ ngĩtwarwo Kenyatta tarĩki 5 mweri wa 7 mwaka jana. Ngĩkoma ward 6C, ngĩrwo ndĩna thĩna wa spine. Ngĩikara mĩeri 3, ngĩrwo thiage kiriniki na hũthagĩre ndawa nĩgetha magũrũ mokĩre, na makĩhe wheelchair na mũcibi ngĩgũrĩrwo nĩ Kenyatta wa spine. Kuma hau makĩnyinũkia na ambulance ya Kenyatta. Rĩu thiaga kiriniki Rĩu nĩ nemereirwo nĩ gũthiĩ kiriniki tondũ ndirĩ mbia. Na ndawa i hau, rĩu nyuaga beetroot na ndawa cia nerves, cia gũkĩria nerves. Kairĩtu gakwa ke form three nĩ gatigire cukuru nĩko kandoraga. Ĩĩ na rĩu mũndũ ũhotaga kũndeithia rĩngĩ nĩ Mũhĩndĩ, akoragwo hau Mwakĩra, nĩho aheaga iria o hwainĩ, agacoka ingĩrwara nĩ aheanaga mbeca ngagũrĩrwo ndawa rĩngĩ, na no akĩoya ciana agĩthomithĩria, na riboti yakwa ĩgĩtwarwo gwa Sifuna, no twakinya gwa Sifuna magĩtũrĩhĩra nyũmba mĩeri 3. Mũndũ ũmwe nĩguo amerire tondũ mokaga na ngari yandĩkĩtwo ODM, makĩrwo mũtumia ũyũ akĩire campaign arĩa etũmaga, akĩrwo ekĩire campaign Rais Ruto, mbona wasimsaidie? Kuma hau makĩona YouTube rwĩmbo rũrĩa ndarutĩire Ruto, magĩtiga makiuga matiga gũcoka matingĩtũteithia, no arĩa rĩu mokaga gũtũmwo kuma obici-inĩ ya Sifuna, makiuga magĩkĩrwo makĩona rwĩmbo rwakwa makiuga huyu ni mtu wa rais wa UDA. Matiacokire gũtũteithia, maigĩte nĩ megũtwara mwana cukuru, makĩgũrĩra twana tũu tũnini uniform, no rĩrĩa mamenyire ndarĩ wa UDA magĩtiga, nĩguo mũhĩndĩ ũcio oire akĩmatwara cukuru, akĩmatwaraga cukuru ke hau hake, hau mũhĩndĩ hau, nĩwe ũmathomithagĩria hau. Ũyũ ũngĩ rĩu erĩtwo atwarwo Kamũkũnji day school, matiacokire kũmũtwara andũ a gwa Sifuna. Nĩ ngwenda ũkorwo ũgĩtarĩria mwĩroreri witũ, ũmere wagũire wĩ ha na nĩkĩ wekaga, na ũrĩa wekorire wĩ thibitarĩ wa Kenyatta. Niĩ rĩ, ndaruta rwĩmbo ĩ, nĩ ndokire kwa UDA hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na sherehe ya manifesto ya Rais Ruto. Makĩnjĩra njũke, ngĩũka nĩgetha makĩnjĩre tũgũthiĩ atĩa, na makĩnjĩre ũrĩa makinyĩtie ũhoro wa rwĩmbo tondũ manjĩrire nĩ mekũhũrĩra thimũ. Niĩ rĩrĩa ndokire rĩ, ngĩũka obici-inĩ, ndĩ hau obici-inĩ rĩ, andũ ngĩrwo njeterere nyambate fourth floor, nĩkuo kũraheanĩrwo kandi cia kũingĩra kũingĩra kwa manifesto. Ndaingĩra ĩ, ngĩrwo njeterere, niĩ ngĩeterera. Ndĩ hau njetereire rĩ, mũndũ ũmwe agĩũka akĩnjĩra akorwo ngwenda Ũhorere. Inyuĩ mũrĩ a Ngai tuma kũ? Ndũkamake ma. Amba ũhorere. Leila. Leila e haha twĩ nake. Ngai tuma kũ? Tuma wabici kwa UDA wetereire kandi ũheo. Na ngwendaga wĩre mwĩroreri harĩa wakorirwo ũkĩgwa. Inyuĩ mwĩ a? Ngai. Joyce. Ĩĩ. Nĩ wandiganĩra? Ngai. Tuma kũ? Amba ũhorere meza cut kidogo. Tuendelee. Oi Leila. Kuna shida? He kĩndũ kiumaga mũgongo. Ruo. Gĩgoka kĩambatĩte ũguo. Pole. Gĩgoka mũtwe-inĩ. Arabu njiguaga heho magũrũ. Na gũkũ kĩanda? Ĩĩ. Ngĩgeria. Sorry. Tuma kũ? Twĩ kũ? Ngai Leila. Aya nĩa? Twĩ kũ Leila? Ngai. Ndĩrona mwangaza twĩ kũ? Oi. He. Eh. Nĩ ũrarĩrio nĩ Leila mama. Heho, ndaigua heho. Magũrũ. Ĩĩ heho. Ongezea kitu ama nakanga tu hivyo. Heho. Ako sawa. Na ikipita ama tu hamuna ingine. Nĩ ũrarĩrio nĩ Leila? Nĩ ũrarĩrio nĩ Leila? Ĩĩ. Ũthiĩ. Ĩĩ gaka nĩ kairĩtu gakwa. Ĩĩ nĩwe tũikaraga nake gũkũ. Oh, Ĩĩ nĩko kandeithagia. okay. Athiaga kũhũra nguo agoka. Ĩĩ akahe irio. Kũrĩa ndĩaga wega ndirĩ thĩna wa kũrĩa. Ta rĩu egũtigĩte aningĩria beetroot. Athiaga gwetha kĩbarũa. Ĩĩ na kahĩĩ goka. Gathiĩ kagĩra omo kwa Mũhĩndĩ. Gacoka goka. Ĩĩ agĩraga irio o mũthenya. Ĩĩ. Haya, tuma rĩrĩ. Ĩĩ. Nĩ wagũa. Ĩĩ. Ngĩgũa. Ngĩtwarwo. Wagũa kũ? Hetagwo atĩa? Hetagwo atĩa? Obici-inĩ hau. O kũu kwa UDA? Ĩĩ. Nĩkuo wagũire? Ĩĩ. Ũgĩtwarwo Kenyatta? Ngĩtwarwo Kenyatta. Tarĩki 5 mweri wa 7 mwaka jana. Ĩĩ. Koguo ndiahotire kũinĩra Ruto live, no nĩ ndawĩkĩrĩte YouTube-inĩ rwĩmbo. Okay. Ĩĩ. Na wekora Kenyatta na nĩ warigitwo. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩno kuma nĩ watwĩra nĩ woka na ambulance. Ĩĩ. Nũ wakũrĩhĩire bill ya thibitarĩ? Ndiarĩhire. Ngĩaga mũndũ wa kũndĩhĩra. Tondũ ngĩrwo bill yakwa nĩ 209,000. Ciana ici ngĩaga mũndũ wa kũmateithia. Magĩũka gũikara Kenyatta. Twaikaraga nao Kenyatta. Me kũrĩa casualty nĩkuo mahetwo handũ ha gũkoma. Ndagĩtarĩ mũnene akiuga ciana ici hwaĩ-inĩ ũmwe ũyũ ũkĩte matingĩetĩkĩririo kũingĩra wondi. Rĩu maikaraga casualty na ciana. Me kũu casualty ũyũ okĩte kũhe irio ĩ, makĩũra thibitarĩ. Gũgĩtuĩka ciana nĩ ciora, makĩambia kũrorwo na CCTV nĩguo monekire nĩ ndagĩtarĩ ũngĩ wamahete handũ onire magĩcũnga. Ũyũ wamagĩrĩire irio wondi tondũ maheagwo irio kuma wondi magĩtwaragĩrwo iria tũrehagĩrwo wondi. Nĩguo ndagĩtarĩ maugire nyume tondũ ndandayagwo 209,000. Ngiuma koguo ndiarĩhire. Ngiuma na debt management unit. Ngĩrwo thiĩ njangithie no ndĩhe nĩgetha mũndũ ũngĩ wĩna thĩna angĩgoka onake agathondekwo. Makĩhe rũtha ngĩrwo thiage kiriniki. Rĩu kiriniki thiaga rĩmwe na rĩmwe tondũ rĩu nguagwo nĩ andũ ngekĩrwo ngari-inĩ ya Uber ngatwarwo. Fungua mtu mmoja changamka. Kuja kuja kuja. Ngoja beti. Aya, mshikilie tu sasa. Mshikilie tishie tu hao watakuja. Nguagwo nĩ andũ ngekĩrwo ngari-inĩ ya Uber ngatwarwo, rĩu ndirĩ mbeca. Na kuma wagwa ĩ, nĩ thĩna ũrĩkũ wagĩire naguo? Nĩ spine yarekanirie. Ĩĩ. Koguo ndũngĩthiĩ. Ĩĩ. Makĩhe wheelchair Kenyatta na makĩhe mũcibi nĩguo ngwĩnaguo haha, rĩu ti haha ũguo wĩna tũcuma. Ĩĩ, nĩguo ũkoragwo na tũcuma mũgongo. Ĩĩ, ũkoragwo na cuma hau mũgongo nĩgetha ũnyorothe mũgongo. No rĩu umaga 18,000, ndirĩ ndagũra ũngĩ no ũcio. Ĩĩ, tondũ ndirĩ ndona mbia. Ĩĩ, rĩu ndĩagwo nĩ mũtwe na magũrũ, yaani kũrĩo nĩ mũtwe na heho, nĩ njiguaga heho mũno. Arabu kũrĩa nĩ ngũrĩa wega, ĩĩ ndirĩ thĩna wa kũrĩa. Rĩu kĩoro nĩkĩo itaiguaga gĩkiuma na gũthuguma ndiguaga, thĩna ũcio ona ndĩ Kenyatta ndarĩ o naguo tondũ nĩ ndohagwo pampers kũu, ndambĩrĩirie kuohwo pampers o Kenyatta nĩ mandagĩtarĩ. Ĩĩ nĩo matuohaga. Ĩĩ. Na gũkũ kĩanda nĩ ũkũnjĩrĩte he thĩna wagĩire naguo. Ĩĩ ndiguaga magũrũ Leila ũka ũmuonie ndiguaga magũrũ kuma kiuno ndiguaga. Okay. Ndiguaga Kuma haha gũthiĩ kiuno na thĩ. Gũthiĩ na thĩ kuma ndagwa ndiguaga. Na werirwo nĩkĩ? Nĩ thĩna nĩ spine atĩ wĩna thĩna wa spine nĩ mũndũ Nĩ nĩ nerves igakua. Ĩgakua. Okay. Ĩĩ. Okay. Na rĩu tondũ twagũkora na ciana ciaku ĩ, nĩ mũrĩ andũ anyu? Ĩĩ no mami witũ akoragwo e mũrwaru cukari na pressure. Rĩu nĩ ndamũteithagia. Okay. Rĩu okire o rita rĩmwe kũnyona thibitarĩ. Ĩĩ. Na ĩ brothers kana sisters? Nĩ ndĩ harĩ ũmwe ũkaga na tondũ nĩ arĩ mũthuri rĩ na twana twake ĩ rĩu okaga agathiĩ tondũ ndangĩhota gũtiga tondũ nĩwe ũikaraga na mami witũ. Okay. Mami witũ akoragwo e mũrwaru. Ĩĩ. Koguo haha wĩikaraga ona Leila? Njikaraga ona Leila. No anga mũtumia oke kana mũtumia oke anyone. Ĩĩ na mũndũ ũndeithĩtie akĩndĩhĩra nyũmba mĩeri 3 nĩ Pastor Kanyari. Okay. Nĩwe ndatwarirwo gwake akĩndĩhĩra nyũmba mĩeri 3 tondũ kairĩtu gaka ingĩthiĩ gũikara kanegenagio nĩ kwanĩka nguo tondũ moigaga nĩ iranunga. Rĩu tũhũragĩra hau thĩiniĩ ngahũrĩra hau agathambia. Ĩĩ. Na diaper nũ ũkũgũragĩra? Ndiohaga diaper maita maingĩ njohaga bed sheet no icio ndagũrĩrwo nĩ Pastor Kanyari nĩwe wangũrĩire icio. Rĩu ndona nĩguo njohagwo. Okay. Ĩĩ no ndirĩ. Na ngũrie atĩrĩrĩ, tondũ Leila nĩ athiaga gĩbarũa na ciana rĩrĩa ciĩ cukuru ũtigagwo nao? Ndigagwo ũguo. Ahe irio rũcinĩ rĩ, o rĩrĩa arĩcoka nĩguo ta rĩu nĩ ekumĩte nĩ hĩndĩ oka. Oka anjĩra ndanona kĩndũ oka agaikara. Inyuĩ mwĩ a? Ngai twĩ kũ? Twĩ gwaku. Ngai. Joyce. Leila ndĩrona mwangaza tu. Ĩ. Ĩĩ athiĩ akĩhũra nguo agoka akahũra akahe irio. Okay. Nĩ ndĩaga wega ndirĩ thĩna wa kũrĩa. Ĩ ona kĩoro Nĩ ũgũthiĩ wega. Ndiguaga. No nĩ ũthiaga o wega. Ĩĩ nĩ andutaga no njiguire Rĩu mũrukĩ. tuge Leila ndarĩ kuo Ĩ. na nĩ wathiĩ bata mũnene. Aca o nginya rĩrĩa arĩũka. Nĩguo ũgũthiĩ bata mũnene? Nĩguo ekũnduta. Koguo ũgũtinda ona Ĩĩ tũtindaga nĩ ũndũ wa gũ save pampers rĩrĩa njohete. No we gũkũ ĩ nĩ andutaga tondũ nĩ bed sheet-inĩ. Ĩĩ ona gĩtanda kĩu ti gĩtanda nĩ mũrango. Twaheirwo nĩ mũhĩndĩ nĩguo nyũmba ĩyo twaikaraga yaingagĩra maĩ. Nĩguo okire agĩtũhe mũrango ũcio nĩ mũrango akahũra mbaũ agĩtũhe ciana rĩu ikomagĩra hau. Mũhĩndĩ mwarutana nake kũ? Mũhĩndĩ ndaheo marũa nĩ cibũ ĩ nĩguo marũa atwarĩirwo atwarĩrwo nĩguo ambĩrĩirie gũtũteithia. Nĩwe aheaga irio. Ĩĩ. Nĩ ndĩrona hena marũa cibũ andĩkĩte. Ĩĩ. Cibũ wa Landmark. Ĩĩ. Cibũ wa Koguo Landmark. wathiĩ kwĩ mũhĩndĩ nĩwe ũkũheaga Nĩ gĩa kũrĩa. hĩndĩ ĩrĩa ona athiĩ agatũhe irio agatũgũrĩra irio na kwĩ hĩndĩ ekwaga rĩu kairĩtu gagathiĩ kĩbarũa. Ĩĩ. Na kwĩ mũndũ ũngĩ ũmũteithagia? Aca. Na wheelchair nĩ wanjĩra nĩ warĩ nayo? Ĩĩ, ndaheirwo nĩ Kenyatta, nĩkuo ndagũrĩirwo ĩgĩthũka. Kairĩtu gakĩandĩkĩrwo marũa gakĩrwo gathiĩ kwa Mombasa Cement, akĩmũhe, ĩgĩthũka biũ ĩ hau, ĩgĩthũka biũ. Ĩĩ, nĩguo ndandĩkĩirwo walking frame ĩno. Ĩĩ. No ndĩgũteithagia? Nĩyo ndibatiĩ gũthiĩ nayo kiriniki. Ĩĩ. Koguo Nĩ ya gũtembea, ĩĩ. No ũhote kweri? Tondũ nerves kũrĩa wanjĩra citira. Aa, nderirwo nĩyo batiĩ gwĩkwo nayo mazoezi. No rĩu ndihũthagĩra ndawa. Ĩĩ. Na rĩu ngũrie atĩrĩrĩ, koguo ndũrĩ na wheelchair kwa ihinda rĩrĩ? Ndirĩ. Na rĩrĩa watua gũthiĩ thibitarĩ kana kiriniki, ũthiaga atĩa? Kairĩtu getaga andũ a ngaraci harĩa. Harĩa nja. Ĩĩ, magoka makangua, makandwara, ngaingĩrio ngari-inĩ ya Uber kana ĩno ĩngĩ, kana gakari kau kanini kairĩtu getagia, tũkagerera ĩno ya Bunyala Road ya gũthiĩ Kenyatta. Ĩĩ. Na rĩu tondũ mĩeri 3 ĩ hakuhĩ gũthira, ĩno wauga nĩ mwarĩhĩirwo nĩ Ĩĩ, Kanyarĩ. twarĩhĩirwo mĩeri 3, ĩgũthira mweri ũyũ. Koguo Twĩ kũ? Twĩ gwaku Joyce. Ĩĩ. Twĩ gwaku Leila. Kumbusha mama. Ciana ciĩkũ? Nĩ ici haha. Nĩwona Leila na David? Nĩwona David ũyũ haha? Ĩĩ. Na ũyũ Leila? Ĩĩ, mekuo. Na Ĩĩ. Ĩĩ, twĩ gũkũ. Nĩwamona? Ĩĩ, ndamona. Nĩwona rĩu wĩ gwaku? Ĩĩ. Twenderee? Ĩĩ. Nĩwandirikana? Aca. Ngwĩrire njĩtagwo Wairimũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩwandirikana? Nĩ nyinaga. Ĩĩ. Na nĩ wĩinaga, nĩ ũnjĩrire ũguo. Rĩu koguo andũ a ngaranji nĩo magũteithagia kuma haha? Makangua, magetana, makangua makanjigĩrĩra cuka-inĩ, bed sheet-inĩ, tondũ ndirĩ na wheelchair, makandwara. Na rĩu kĩndũ ta Uber, tondũ nĩyo ũgĩthiaga nayo thibitarĩ, nũ ũkũrĩha? Mũhĩndĩ nĩ aheanaga, kairĩtu nĩ gathiaga gakamwĩra, na rĩrĩa aga ĩ, to kwĩ hĩndĩ ekuga ndarĩ, kairĩtu nĩ gathiaga kĩbarũa gũkũ, ĩ South B gakahũra nguo. Ĩĩ. Ena mĩaka 17, nĩ wa 206. Ĩĩ. Arĩ form 3, ngĩgwa arĩ form 3 cukuru, agĩtiga tondũ kwarĩ half term, akĩrekwo arĩkie third term, agĩtiga, ndacokire cukuru. Ĩĩ, no bag yake ĩ hau na nguo yake ya cukuru ciĩ hau. Ĩĩ. No nyende wĩre mwĩroreri witũ wĩna ciana cigana? Ndĩ wa ciana 3. Ĩĩ. No ũtwĩre marĩtwa na mĩaka? Acio, ũcio nĩ Davi, Betty na Leila. Ĩĩ. Leila wauga ena mĩaka E 17. 17. Ĩĩ. Davi ena igana? Ena 10. Ĩĩ. Na Betty? Ena mĩaka 4. Na tondũ nĩ mathomaga o ĩ? Ĩĩ. Nũ mateithagĩrĩria ũhoro wa gĩthomo? Matwarirwo cukuru nĩ Mũhĩndĩ. Ĩĩ. Koguo Mũhĩndĩ nĩ ageretie kũmũnyitĩrĩra mũno? No magũrĩrwo uniform nĩ obici ya Sifuna rĩ, mamenya ndarĩ wa UDA, matiga. Mũhĩndĩ nĩwe woire ciana icio, ndirĩ ndetio ona hĩndĩ ya graduation ya kahĩĩ, nĩ atũmanire, mbeca ciothe nĩwe warĩhire iria cietagio, agĩthoma, agĩthiĩ. Twĩ kũ? Twĩ gwaku Joyce. Ngai, kũũ? Gwaku nyũmba. Nĩwona Leila? Ĩĩ. Ĩĩ, me haha, twĩ gwaku. Na ngwĩrire njĩtagwo Wairimũ. Nĩwandirikana? Ĩĩ. Ĩĩ. No nyende wĩre mwĩroreri witũ ũrĩa ũngĩenda. Ekũ? Mwĩroreri e harĩa. Kũ? Harĩa, tarora harĩa. Ũmwĩre ũngĩenda gũteithio atĩa, tondũ ndumaga haha, na Leila nĩ athiaga akaga gĩbarũa, wĩna twana tũrabatara kũrĩa, koguo no ũmere ũngĩenda gũteithio atĩa. Twĩ kũ? Twĩ gwaku. Ati ndiraigua. Ngũkwĩraga atĩrĩrĩ, mwĩroreri witũ e harĩa. Na nĩ ũrenda gũteithio. Ĩĩ. Na nĩkĩo ũnjĩtĩte. Ĩĩ. Na koguo nĩkĩo ndĩrakwĩra no ũmere ũngĩenda gũteithio na njĩra ĩrĩkũ pole. Ingĩenda ngĩe wheelchair. Okay. Tondũ andũ nĩ manguaga makanoga, rĩngĩ nĩ bedsheet, rĩngĩ ndirĩ pampers. Ngĩe wheelchair na kairĩtu gaka gakwa gacoke cukuru tondũ nĩ kendete cukuru, karĩ form 3 mwaka jana, na ngĩe ndawa icio cia nerves ndandĩkĩirwo, ĩ hau box ĩ hau ndawa icio cia kĩrĩa nerves, nĩguo ndĩna imani nĩ ngũhona na hotage gũthiĩ kiriniki Kenyatta wega itegũtĩrĩria. Ĩĩ na no nyende ona Rais Ruto mena Rigathi nĩ ndamarutĩire rwĩmbo na gĩthweri kiugaga akufae kwa dhiki ndiye rafiki niliwafaa hĩndĩ ĩrĩa onao marĩ na thĩna mahitanjagi msaada witũ ta mama mboga ngĩrutĩra ngĩrũgama nao na campaign na rĩu ũmũthĩ ũyũ ndeithagio nĩ andũ angĩ. Twĩ kũ? Twĩ gwaku Joyce. Leila ĩkũ? Leila. Leila ĩkũ? Ũkũnjĩraga kĩ? Ngwendaga wenderee o kũmera ũrĩa ũngĩenda gũteithio. Ingĩenda ngĩe ndawa na wheelchair na kairĩtu gakwa gathiĩ thukuru. Mũhĩndĩ ũcio nĩ erĩga kwĩra kairĩtu gathiĩ kĩbarũa tondũ nĩ arĩthiĩ. Rĩu atwĩraga ingĩgathiĩ nũ ũkamũteithagia. Ĩĩ atũheaga irio hwainĩ na kwĩ hĩndĩ egũtũgũrĩra irio. Ĩĩ koguo ingĩhoya tu. Na kwĩ hĩndĩ ciagaga. Na kwĩ hĩndĩ ciagaga. Nyũmba ta ĩno nĩ kũrĩha, tũtingĩikara nyũmba cia kawaida. Nyũmba mũrarĩha atĩa? Tũrĩhaga twĩ kũ? Twĩ gwaku Joyce. Twĩ gwaku nyũmba na ciana ci haha. Nĩ sawa? Koguo ndũkaigue wĩna thĩna. Ĩĩ. Ndũkaigue wĩna thĩna ona hanini. Ngũkũragia atĩrĩrĩ, nyũmba mũrĩhaga atĩa? Nyũmba ĩrĩhagwo 7,000. Okay. Rĩu ĩ tũkĩrĩhĩrwo mĩeri 3. Ĩĩ. Nĩ sawa. Ĩĩ. Na nĩ ũkũnjĩrĩte ona he mũndũ wamũhete ona mũcere. Ĩĩ twaheirwo mũcere nĩguo ndĩaga gakũnia kamwe. Nĩgũthira Na karathira. cibũ nĩ aneanagĩra, kũngĩũka msaada nĩ aneanagĩra irio. No andũ aingĩ matiendaga gũka tondũ rĩngĩ nyũmba nĩ ĩranunga, tũtirĩ thabuni. Ta rĩu kairĩtu gathiĩ kũgĩra, kahĩĩ gathiĩ kũgĩra thabuni kwa mũhĩndĩ kerwo kwĩna ngari nyingĩ. Mũhĩndĩ ndangiuma gacoka. Na rĩu ngũrie atĩrĩrĩ ma, haha ũkomete ĩ, hena Macintosh? Hena karatathi ga kũgirĩrĩria mũkondoro tondũ wanjĩra he hĩndĩ wohagwo bedsheet. Ĩĩ aca hatirĩ. Hatirĩ. Hatirĩ kĩndũ. Na nĩ No pampers. haihũga mwĩkaga atĩa? Hatirĩ no kwanĩka, ahũraga tu akanĩka. Ĩ ngondoro? Ndĩhũragwo. Ĩikaraga o ũguo. O ũguo. Ĩĩ. Nĩ sawa, nĩ thengiũ mũno. Rĩu andũ matiendaga gũka, rĩngĩ nĩ kũranunga, rĩngĩ andũ maigaga nĩ kũranunga. Rĩu ona acio maragũkua ũkona nĩ anake, nĩ anake anini. Rĩngĩ ndirĩ pampers, nĩwona? Ĩĩ ingĩhoya tu hone. Nĩ ũkũhona. Ndũrĩ na wĩtĩkio? Ndĩna wĩtĩkio nĩ ngũhona. Na nĩ njũĩ andũ arĩa maratwĩrorera haha Mekũ? nĩ magũgũtũmĩra ũteithio haha kamera-inĩ. Ĩĩ. Nĩ magũgũtũmĩra ũteithio ũcio ũrabatara. Ĩĩ cia kairĩtu gacoke cukuru. Ĩĩ na nyone mbeca cia ndawa tondũ nderirwo no cicoke ingĩthiĩ na mbere na kũnyua ndawa cia neurology. Ĩĩ na Kenyatta nĩ mathondekire wega tondũ ndiahotaga ũndũ ona ũmwe ona kwĩgarũra. Ndathambagio, tũthambagio nĩ ndagĩtarĩ, magatuoha pampers, ĩĩ na no o manyinũkirie nginya mũciĩ ndagĩtarĩ na nurses. Ĩĩ magĩtiga makĩngomia, makĩonia andũ ũrĩa batiĩ gũkomia. Rĩu niĩ ngomaga ũũ ndorete igũrũ no nĩ ndĩhũgũraga ũguo, ĩĩ. No mwĩrĩ ndũngĩgarũra. Na kwĩ hĩndĩ ndaiguĩte wega ningĩ ngĩgwa, yaani ngĩkua ngĩgwa ndĩ wheelchair-inĩ, ĩ yarĩ thũku, ĩ harĩa mũthurwa ngĩgwa. Kuma hĩndĩ ĩyo ndirĩ ndacoka, ĩgĩũka ĩkĩigwo hau, ĩ hau rungu, ĩĩ. Maneighbours maugaga atĩa igũrũ rĩaku? Hatirĩ no gũkira tu. Matirĩ na shughuli na inyuĩ? Ĩĩ tondũ rĩu gĩko nĩkĩo andũ metigagĩra. Ĩĩ na ta rĩu haha nĩwona haha nĩ airĩtu na anake aingĩ. Rĩu ithuĩ tũikaraga o gũkũ nyũmba tondũ rĩu nginya mũkanda kairĩtu ke mũkanda wake. Ndangĩanĩka nguo mĩkandĩtwo ciĩragwo twĩkĩre Star Soft na tũtirĩ. Eragwo nĩ iranunga. Rĩu andũ aingĩ matikenaga nĩ ithuĩ gũkorwo twĩ haha tondũ akĩhũra nguo ikanunga, tondũ rĩngĩ nĩ agire thabuni, akahũra ũguo itarĩ thabuni. Rĩu thĩna, rĩu andũ aingĩ matikoragwo na wendi mwega, yaani nĩ monaga tarĩ mũrigo. Ĩĩ. Na gũkũ kwanyu nĩ kũrĩ maĩ? Ĩĩ nyũmba ĩ maĩ, nĩkĩo ĩrekwo 7,000, ĩ maĩ na thitima. Rĩu gũtirĩ mũndũ ũtuonaga, kahũragĩra hau thĩiniĩ, gũtirĩ mũndũ ũmuonaga. No rĩrĩa twaikaraga ici ingĩ twarĩhĩirwo nĩ obici ya seneta rĩ, andũ nĩ manegenaga mũno nĩ tondũ maĩ marĩ nja. Rĩu nĩguo twetheirwo haha hehithĩte. Rĩu andũ aingĩ matiũĩ, nyonekaga ngĩthiĩ thibitarĩ andũ moka, no anake arĩa nĩ ega tondũ ameta matiregaga gũka. Na he mũtumia wĩ hoteri, nĩho kahĩĩ kagĩraga ndengũ o hwaĩ-inĩ, na juzi nĩ aheanĩte 200. Ĩĩ. Koguo mũteithagio no andũ a wendi mwega. Ĩĩ ũcio nĩwe ũtũteithagia na mohĩndĩ. Na haha neighbour gũtirĩ wĩrutĩire kũmũteithia ũguo? Aca. He mũndũ ũkaga gũteithia Leila tũwĩra twa nyũmba kana kũruga tũmaũndũ ta No okire na kairĩtu kamũrata na tarĩu nĩ karainũkire, nĩ kamũnandĩ karainũkire, karokire karanjĩra nĩ kainũka. Twĩ kũ? Twĩ gwaku Joyce. Kũ? Twĩ gwaku Leila wĩ haha na Ndĩgu. Kũ? Gwaku nyũmba. Mũtikĩhe maĩ? Leila, beetroot he. Nĩkĩ agũthondekera? Nĩ sawa? Nĩ athondekaga, athondekire o rũcinĩ. Ĩĩ. Nĩ sawa, nĩ thengiũ mũno ma'am. Ĩĩ. Na Ngai nĩ agũkũhonia. Ĩĩ. Na nĩ njũĩ atĩ ũteithio ũrĩa ũrabatara Ngai nĩ agũtũmana. Ĩĩ. Na nĩ ũkuona. Ĩĩ. Na nĩ njũĩ maica maku nĩ magũcenjia kuma rĩu. Ĩĩ. Nĩ sawa? Ĩĩ. Tũikaraga na wĩtĩkio. Nĩguo, ĩĩ. Twetereire Mwathani. Twĩ kũ? Koguo twĩ nyũmba gwaku. Betty? Ndio huyu Betty na Dave. Ĩĩ na nĩ karwaru ritho. Nĩ ndĩkonire kena mbata. Nĩ mbatata? Ndiũĩ. Ndĩkonire rũcinĩ. Ĩĩ. Koguo nĩ thengiũ mũno Joyce. Ĩĩ. Na wĩikare na mwĩhoko. Ĩĩ. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũkũhonia. Nĩguo. Ĩĩ. Nĩ sawa, ndakena nĩ kwaranĩria nawe. Nĩguo. Sasa. Poa. Unaitwa nani? Naitwa Leila. Okay. We ni mtoto wangapi kwa Joyce? Mi ndio first born. Alafu kuna wengine wawili. Uko na miaka ngapi? Niko na 17. 17 years. Na umesoma hadi wa kiwango gani? Nimesoma mpaka form 3 ambaye ni last year. Ndio mama kaumia, ndio sikuendelea, but nafaa kuwa form 4 this year. Ulikuja kujua je mama ameumia? Mi niliambiwa akiwa ameshaumia, amepelekwa hospitali, amekaa. Sasa ndio nikatolewa shule alipokosa mtu wa kukaa naye. Okay. Nikatolewa shule ndio nikakuja Kenyatta na watoto. Mlikuwa mnaishi Kenyatta? Tulikuwa tunakaa hapo Kenyatta, hata chakula tulikuwa tunachukuliwa kwa hospitali. Okay. Cause alikuwa ako tu peke yake. So wewe ndio ulikuja kumsaidia? Na watu wa familia? Watu wa familia mi nilikuja, walikuwa venye condition ya mam venye ilikuwa, ni kama walikuwa wameambiwa mam atapass, atakufa. So hata nilipokuja walikuja wakachukua vitu. Wapi? Nyumbani Kilifi, Kilifi. Ndio tumejenga. Walikuja wakachukua vitu wakazisafirisha wakapeleka nyumbani kwa shosh. Sasa ndio tukakosa huko, na pia ankoli yangu ambaye alikuwa huko pia akaondoka, so mimi nikabaki na watoto, hakuna chakula. Ndio tukakuja hivi Kenyatta. Na kulingana na wewe, mama alianguka wapi? Mam alianguka kwa ofisi huko kwa UDA. Sasa ndiye akaumia, wakampeleka hospitali, wakamwacha huko. So mimi hata nikitoka shule nilimpata huko hospitali. Huko kwa UDA kwa ofisi alikuwa ameenda kufanya nini? Kwa UDA kwa ofisi alikuwa amepeleka wimbo yake ambaye alikuwa ametoa. Niliacha kama ameitoa nikirudi shule. Second term niliacha kama ametoa wimbo yake. Ilikuwa ya Kenya Kwanza. Okay. So ndio nikaacha akiwa na hizo matayarisho. Sasa ni hiyo ndio alikuwa amepeleka, ndio akaumia. Okay. Nikurudishe nyuma, unaweza tuambia how was life in Kilifi before mama akue kwa hii situation? Si tulikuwa tuishi vizuri, hata baada ya dad kukufa. Maisha ilikuwa tu sawa, mama alikuwa anafanya biashara yake vizuri. Life ilikuwa tu mzuri, mimi hata nilikuwa nasomea, alinitoa government akanipeleka Presbyterian High School huko Kilifi. So hata mimi nilikuwa boarding. Mama alikuwa tu tunaishi tu maisha poa, but baadaye kuumia ndio kila kitu ikaanguka hivyo mpaka shule nikaacha. Hata wadogo pia walikuwa wameacha shule, wameregeshwa mwaka huu. Okay. Na ni nini unaweza kumbuka the best moments mkiwa Kilifi before sasa afike hapa? Mama alikuwa mchangamfu, alikuwa ana act hata movie. Alikuwa anapenda kuact movie, kuimba. Yaani mama alikuwa tu ako sawa, ni mtu mwenye furaha, story. But siku hizi anashinda tu kulala mostly. Hawezi ongea sana. Akiongea kidogo anahema. So hata dawa zake huwa pana dawa ya usingizi. Okay. Inamfanya alale? Ndiyo apumzike, hafai. Kwa tuliambiwa pia stress ndio inafanyanga anazidiwa. Sasa ile akimeza, yaani anatulia tu hivyo, hawezi kumbuka kitu, anakaa tu. Na nikuulize, mkiwa Kilifi alikuwa na marafiki? Mama alikuwa na marafiki, but baadaye kuanguka hakunanga hata simu yake, inaweza kaa hata mwezi haijawahi na mtu. Okay. Na relationship yake before this situation na familia ilikuwa aje? Walikuwa vizuri cause hata mam kuna wakati shosha aligonjeka, akakuja hata akampeleka Pandi akatibiwa. Shosha alitoka na 400,000, ilikuwa 2019. Yaani mama alikuwa tu ako maisha mazuri na familia yake. Okay. Hata yeye pia ndiye alikuwa anasaidia familia. Na after kukuwa ameanguka? Baada ya kuanguka, sasa sijui kuliendaje, walipoambiwa, yaani alipoanguka juu alipoteza fahamu kabisa. So akaona ni kama venye nini zilitoka, cause aunti yangu ndiye alikuja. Kuna aunti yangu huwa ni daktari. Sasa nadhani walisema haezi akaamka tena, hata tu ni ile anasubiri, ni ile tu amemweka asubiri tu siku yake. Okay. But hajawahi give up. Hapana, mama anaendelea tu. Ni challenges gani unapitia? Kwa sahii sasa tangu mama anguke, mi sasa ndio nikawa naenda kumtafutia. Sasa shush nikijaribu kuwapigia anasema hakuna kitu ambaye inaweza toka huko. So mi ndio naenda kazi, niende nipate ama nikose. Wakati mwingine tunaweza tuwa tunafanyiwa shopping na muhindi. So hiyo ndio inaweza tupeleka mahali inaishia, tunasubiri hiyo next month. Pia kuna mama huwa anatusaidia tukilemewa, kama leo tulikuwa tuende but akasema hana chakula but alikuwa ameniita. Ni kwa hoteli ile akifunga. Yenye imebaki Yenye anakupatia. imebaki ndio ananipea. So mi ndio huwa naenda kazi, tunakaa tu hivyo, mi ndio anatafuta. Na wakati ulitoka Kilifi, umeambiwa mama ni mgonjwa, si ndio? Mlikuwa mnalala wapi mkiwa Kenyatta? Tulikuwa tunalala hapo kwa emergency. Kuna mahali hapa kuna viti zimepangwa, so hapo ndio tulikuwa tunaunganisha. Askari anaenda anatuchukulia ama mfanyikazi zile blanketi za Kenyatta za wagonjwa. Ikifika saa 11 tunazirudisha. Na kuoga? Kuoga tulikuwa tunaoga tu huko kwa hizo choo za huko. Tunabadilisha nguo, tunashinda naye huko. Tunashinda nje kwa zao wawili hawezi ruhusiwa kwenda kwa ward. So mi ndio nilikuwa naenda ikifika lunch, naenda chakula ikibaki. Lakini walikuwa wanatuwekea chakula. Wanatupatia sahani 2, moja yao na moja yangu. Na pia 6 nilikuwa pia ninaenda saa 10 nilikuwa ninaenda. Wakati mlitoka Kenyatta, mlienda kuishi wapi? Juu maisha yenu ilikuwa ni ya Kilifi. Tulirudi Kilifi, but alikuwa anafaa, mama alikuwa anaomba aregeshewe. Hii apewe transfer anaenda Coast General. Kuzuku alikuwa hatuna nyumba. Mumejenga huko? Tumejenga Kilifi County. So akasema hawezi pewa cause Kilifi hakuna daktari ambaye anafaa kumuona, ako Kenyatta. So akaangalia fare ni kidogo. Sasa ikabidi tu tukakuja Nairobi. Pesa kidogo ambayo alikuwa ako nayo ndio tukakodisha, tulikuwa tunalala kwa lodging. But tukaambiwa lodging iko ghali. Tulikuwa tunalipa 500. Pia kukula ndio tukaelekezwa hapa Landmare. Tukakuja, nikaletwa, tukatafuta nyumba, ndio tukapata. Ndio tukahamia hapa hivi. Na mtakuja kupatana wapi na Pastor Kanyari juu mmetueleza amewasaidia saidia? Pastor Kanyari mimi nilifanya kuenda, nilielekezwa huko mahali wanafanya kazi. Kuna msichana akaniambia kuna pastor, akanielekeza mahali huwa ako Njiru. Ndio akaniambia unaweza enda ukamwelezea, maybe anaweza kusaidia. Cause hata nyumba tulikuwa tunafungiwa, tulikuwa hatujalipa. Na pia pampers za mom, so ilikuwa kuna nyumba ilikuwa inanuka sana. So ndio akanielezea unaweza enda huko ukamwelezea, anaweza shikwa na huruma akakusaidia. Na ni kweli nilipoenda nikamwelezea mama, akasema hata hakuwa na shida. Alitulipia miezi 3 ambayo ilikuwa inaisha mwezi huu. Na pia akatupatia gunia mchele na akanunulia mom pampers. Na huyo Muhindi mlijuana naye aje? Muhindi tulijuana naye kulingana na shida. Cause nilienda mpaka kwa chief kumwelezea. Chief akasema kuna barua alituandikia. Hiyo barua akasema naweza omba usaidizi nayo. Nilipokuwa naye ndio nikaelekezwa hapo kwake. Yeye akasema usaidizi ambaye anaweza toa labda kutusaidia na chakula. Tulikuwa tunaendea zamani chai. But akasema chai asubuhi huwa tunapishana na matajiri hapo hivyo hao Wahindi wakiingia. So bora niwe naenda usiku nachukua maziwa ya asubuhi. So hapo ndo tulijuana naye. Alafu pia wakati nilienda kwa Senator Sifuna, nikapeleka hiyo barua nikawaelezea. Mam wakakuja mwanzoni wakawa wanatulipia nyumba, but wale watu wake ambao walikuwa wanakuja walipata mtu akawaelezea mama alikuwa ametolea watu wa Kenya Kwanza wimbo, watu wa UDA. So wakastop, wakasema tuende huko atatusaidia, tuende kwa Sakaja. Okay. Na sasa kwa Sakaja nilipoenda niliambiwa watu wengi, watu ni wengi Nairobi wako na mashida, hata hiyo yake ni kidogo. So hapo ndo tuliachania na wao. Lakini walikuwa wameshanunulia wa uniform, walikuwa wapeleke shule. So wakasema hawaezi tena, wakaacha hapo. Nilipoambia Muhindi ndiye aliwapeleka shule. Joyce, kuna kitu mama alikuwa ametueleza ilikuwa imekufanyikia ukimtafutia usaidizi. Unaweza tuelezea nini ili happen? Nikiwa niko katika harakati za kutafuta usaidizi, nikitoka kwa ofisi ya Sakaja nikawa napita hapo, kuna askari tulikuwa tunawapita walikuwa kwa KICC. Sasa mmoja ndiye alinisimamisha, akaniambia wanakuona ukipita pita hapa, huwa unaenda wapi na unafanya nini? Ndio nikamwelezea huwa naenda kuomba usaidizi, mamangu asaidike arudi hospitali na kaa venye naweza rudi shule, but sijafanikiwa. Akaniambia kuna namba naweza kufikia nayo cause najuana na wakubwa wengi hapa hivi, wao wanapita. Ndio nikampatia namba ambaye mama alikuwa amerejista, ambaye nilikuwa natumia. Ndio nikampatia, akanipigia, akaniita Utawala, akaniambia kuna MP amekuja, so niharakishe, hata akanitumia fare. So nilipoenda cause ilikuwa jioni, niliacha kaa nimeambia mom venye nimeambiwa, na nikaambia naenda Utawala. So nikaenda ikafika, nilifika jioni tu cause aliambia watu kupatikana ni ngumu, na akipatikana lazima uende saa hiyo. Ndio nikaenda, kufika tukakaa tukisubiri MP, akapika, akaenda akachukua chips, but tukakaa sana. Ikafika mpaka kitu saa 3 ama saa 2, nikamwambia mimi nataka kurudi. But akaniambia hakuna. Mwisho ndio akafunguka. Akaniambia hata hakuna MP ambaye alikuwa anakuja. Mimi nilikuwa naona ni msichana mzuri, mdogo. Nikamwambia lakini mimi ni mwanafunzi, nilikuwa form 3. Akaniambia unajua hata mwisho wa mwanamke tu ni kuoleka, hata akitafuta sana. So ndio ile baadaye akanishika. So katika ile harakati ndio nikapiga kelele. Hata kuna watu walikuja. Ndio ikajulikana hivyo. Ndio kesi ikaendelea mpaka saa iko kotini. Okay. Na unaweza taka kusaidiwa aje? So umenunua nguo za mtoto or anything? Hapana, sijanunua kwa sasa kuna mtu ambaye huwa anashughulika. Ni mimi tu. So ilifika tu hapo kwa hata niliambiwa niache mawasiliano naye cause kuna wakati alikuwa anatishia. Akasema Anakutishia maisha? Anakuambia nini? Alikuwa ameniambia nitoe cause nilipokuja nilimwambia niko na mimba, na pia ilikonfirmiwa niko nayo. Ndio kaachishwa kazi venye tuliambiwa. Alafu so yeye akawa kuna yule anataka nitoe, mimi nikakataa. Akaniambia unajua mimi sitaki uniharibie familia yangu, niko na mke. Okay. So akaniambia hata unajua ni vile tu tuko huku Nairobi, lakini tungekuwa wakati nilikuwa operation huko, hata ningekuwa nimekuwa. So ndio nikaambiwa niwe mbali naye, nisiwe hata akipiga simu nisishike. Sasa kuanzia hapo akawa anatafuta tu hivi, hata anatuma message wakati mwingine. Hata sasa mimi hata anatuma message akikwambia nini? Anataka tuonane. But sasa mimi sijawahi enda, niliogopa. Na wakati hii kitu ilifanyika, ulienda hospitali? Si kuenda wakati huo, nilikuja kupelekwa baadaye. Mulienda wapi? Nilipelekwa Mata. Na nimeona uko na Alafu akitake advantage, alikufunga na kitu ama ilikuwa tu hivyo? Okay, alikuja kuzio nyumba ilikuwa haina, ni hizo nyumba za round za mabati. So ilikuwa tuna kitanda kamtungi na tu vitu tu kama twa kupikia tu kidogo, so mimi nilikuwa nimekalia kitanda. Ndio sasa akaingia, ile alikuwa akiongea, alikuwa anaenda nje, anaenda anaongea na simu, anarudi. Ndio baadaye nikamwambia nataka kuenda, alienda akaregesha mlango. Akaniambia najua hata mimi, ndio akawa ananielezea. Sasa ile nikawa nataka kuondoka, kwa na mvutano. Ndio alichukua pingu akanifunga kwa mkono. So hata kukawa na vurugu, kelele, ndio hata watu walisikia. Au wenye wanaishi bado hapo. Walikusaidia in any way wakati walikuja? Hapana, walikuwa ni kama marafiki zake tu. Cause walikuwa wanakuja wakamwambia pati hizo kelele zenu zimezidi. Akamwambia sasa mtu akiwa na demu yake sasa hamtaacha mtu kwa amani. Ndio ilikuwa tu hivyo. Na alikuwa mlevi? Hapana, alikuwa si mlevi. Alikuwa sawa kabisa. Na after hii kitu imehappen, juu how long did it take ndio mkwe mnaanza kwenda kotini? Mi sijawahi enda kotini. But walisema tutaitwa. Hamjaitwa hata kutoka process ianze? Mi ndio ni kuna askari walikuwa wanakuja hadi hapa. Hata nikaitwa South B. But wakasema tusubiri, kotini tutaitwa. Umesema uko na miaka ngapi? 17. So we ni minor. Okay. Wakati hii kitu ilifanyika, aliwahi before mwanze hii process ya kwenda kotini, juu si nyinyi mulienda, ni wenye walisikia. Aliwahi wasiliana na wewe? Kuwasiliana niyo tulikuwa nilienda huko kwake. Hiyo ndio mawasiliano ambayo tulikuwa tuko nayo. Afterwards hakukuwa na nini? After amekufanyia hiyo kitendo, aliwahi kupigia ama kukwambia anything? Ni ile alikuwa anapiga pia wakati mwingine aniambia niende. Vitu kama hizo. Kwa hata nilipokuja niliambia mama nimetoka Utawala, hata nikaonana na MP but akanipea kazi ya kufua. So mama alikuwa hajajua. Alikuja kujua baadaye. Alijua vipi? Alijua wakati hata askari walikuwa wanakuja hapa, ndio ikabidi ajue. Okay. Condition ya mam tumeona hawezi toka mahali yako. Wewe unaimanage aje? Mam sasa huwa tuna deal tu naye hivyo. Namfunga pampers wakati ziko. Nampanguzia tu pale pale. Ile kumwosha. Chakula huwa ni hapo hapo. Sasa labda maybe wakati pamekuwa wet sana, ndio naweza ita watu tukamwekelea hapa. Tukasimamisha mattress nje ikakauka, alafu ndio nikarudisha. Okay. Ndio ikauke. Alafu umesema unafanya kazi ya? Huwa naenda kufua. Kufua. Na pade wangu unapata kama pesa ngapi hivi? Sasa wale ambao wanawafulia, ukiwaambia wewe ni Mkenya huwa hawataki, kwa sababu wanasema Wakenya wanalipisha ghali. So wasichana wengi kule ni wa Tanzania, huwa wanalipa 250. Mnafua wapi kwani? South B na South C. Ni msichana nilikutana naye akaniambia kuliko ushinda ukizunguka, unaweza kuwa unakuja tunazunguka tukitafuta kazi. So huwa kuna wakati unapata ama unakosa. Okay. Sasa ile mingi unapatanga huko ni kama pesa ngapi? Ni hiyo 250 tu. Ndio utaenda tu ufue ama utengenezee mtu nyumba, umwoshee vyombo na ufue hivyo hivyo. Yake ni 250, hakuna bei nyingine. Najua wanaenda na wale ambao pia wanawajua. Sasa we kama hujulikani huwezi ukaitiwa kazi sana. Unaweza ona huyu anaitwa, anaenda, anafua, ikifika jio saa 8 anatulia, anapata mwingine hivyo. But sasa kama mimi sijafanya kwa muda sana, so watu wengi hawajanijua. Okay. In a day unaweza ingia nyumba kama ngapi? Sasa mimi huwa naingia tu moja, cause pia ni kazi nilikuwa sijaizoea. So huwa naenda tu nyumba moja. Na kwa wiki huwa unapata kama mara ngapi hivi kazi? Naweza pata kama mara 3. Cause sasa ukienda ukizunguka na yeye, si mwanzo msimu wa mvua ndio tulikuwa tunakosa sana. Unaweza enda tu ukazunguka na ukarudi. Lakini naweza pata tu mara 3 cause kuna mtu anafanyanga tu kila siku, cause kuna mtu ako na nyumba specific, lazima aende. Okay. Ni ile labda unaenda kwa nyumba, kuna nyumba ziko na wanaume hivi, mambo kama hayo. Wanakudhulumu ama wanakufanyia nini? Harassment. You can talk about it. Kuna nyumba unaweza enda ukapata umeitwa vizuri, but mwenye hapo labda ni jamaa hivi, kaanza kukushikashika, vitu kama hizo. Ni kitu umepatana nayo? Umeshai report? Hapana. Okay. Isipokuwa kushikashikwa, kuna kitu kingine wanga anafanya? Rape or anything? Kuchapwa? Kuchapwa sijawahi chapwa, but kuna vitu zingine mtu anaweza kuforce hivyo. So unamfulia, anakuforce mlale naye ama? Alafu anakulipa hiyo 250? Atakulipa tu 250 kwa sasa, ama akupatie 300. Akwambia sasa nitakuwa nakuita, utakuwa kuna msimu wa kazi, but sasa utakuwa unakuja umenifanyia kazi mzuri. So pale huwanga wanateka advantage yenu? Cause anaona, sasa sijui huwa wanaonaje, but huyo msichana tulipoenda naye niliambiwa usiwahi sema wewe ni mwanafunzi. Cause sasa ukisema wewe ni mwanafunzi hawatakupatia cause wanaogopa. Na wale pia wa Tanzania pia hawana ID, so si rahisi hata wakuulize ID. So nilipoenda taenda tu hivyo. Kama mara ngapi hivi wamekufanyia vitu kama hizo? Si mara moja ama mbili, imekuwa kwa muda hivi, but si wote. Kuna nyumba unaweza enda ukapata mtu mzuri, hata mama, baada ya kufanya kazi ukapewa chakula hata ukaenda nayo. But zingine ni ile mtu anakosa kukuelewa, anasema nyinyi mmekuja huku tu mashida zenu. Na mbona hujawahi fikiria kuripoti? Niliona itakuwa, sijawahi fikiria hivyo. Kwa sasa pia mama mzazi nikataka kumpatia stress. Hujaimwambia? Hata hujaimwambia? Hata sijaimwambia. Hakuna mtu mwingine ushaiambia? Hapana, sijawahi ongea na mtu. Kwa nini? Na wenye mnafanya na wao? Wenye tunafanya nao wamezoea, cause ni kazi yao, ni mtu amekuwa kwa muda. Sasa ndiye akaniambia itabidi uzoe kazi zingine, cause sasa unatafuta. Sasa hebu nielezee, mnaenda South B, si ndio? Mnaenda mnasimama mahali ama kuna kinyumba mnaingianga? Hapana, si nyumba, ni mahali. Sasa unajua hizo nyumba ni kama estate hivi venye zimejengwa. Sasa mnaweza enda mkakaa hapo kwa gate ama kwa gate huku, mnakaa kwa barabara hapo. So kuna wao wanakuona tu wakiwa juu. Maybe mwingine mfanyikazi wake hayuko, ameenda leave, ama mwingine hana. Hasa ndiye anakuita, unaenda unamfanyia kazi. Sasa wewe ungependa kusaidiwa aje pia? Mi ningependa kusaidiwa cause kuhusiana na mi ningependa pia kurudi shule. Alafu pia hapa nyumbani ishu kama chakula. Sorry. Alafu pia kama sahii bado tu hii mwezi ndio rent inaisha, so kuanzia next month hatujajua itakuwaje. Hata ndio nilikuwa natafuta nikitafuta kama tunaweza pata rent ya next month, na hizo ishu na chakula kuuza hata kwa mwindi huwa ni ile, si ati ni guarantee atakupea. Ni ile unaenda anaweza kuambia huyu ambaye huwa anawasaidia hajakuja mpaka nimkumbushe. So ni hivyo, na ishu kubwa sana pia rent ndio huwa inatusumbua sana. So huwezi taka kazi kwa saa hii ni kurudi shule? Mi nilikuwa nataka kurudi shule. Na pia kuhusiana na mama aweze kusaidika na dawa. Kwa wakati alikuwa anatumia dawa, hata alikuwa anaongea vizuri, memori yake ilikuwa iko sawa. But kama sasa hivi unaweza muongelesha, mnaongea, unaenda kupakua chakula, ukirudi amesahau mlikuwa mko wapi. Na hiyo shida ya memory, juu tukiongea naye nilikuwa naona sometimes anasahau hata mi ni nani. Ni juu ya kutotumia dawa ama ni nini? Pia inafanyika kwa sababu ya kosa kutumia dawa. Pia ndio huwa inazidi. Zamani hakuwa hivyo, alikuwa mnaongea ama akitumia dawa anaongea vizuri, hata mtaongea mtacheka kiasi, arudi alale. But ni ile okay, wakati huo pia alikuwa na shida, but alikuwa ina afadhali. Ilikuwa ni vitu labda ulimwambia 3 days hivyo ndio itabidi uanze kumwelezea tena. But hata sai ni ile hata mtaongea tu kidogo amesahau, kidogo amesahau, aanze kuuliza watoto wako wapi na alikuwa ako na wao hapo. But nyinyi huwa hawasahau? Hapana, hajatusahau. Anakumbuka vizuri. Na unachukulia aje familia kuona ni kama mama atapass? Sasa mimi ni hivyo tu, cause tulikuwa tushawahi na wao. But ni ile hawana shughuli kabisa. Unafeel umewabeba kwa hati yako? Mi sina shida na wao. Na ni nini imekupush u stand for your mom? Mi mama ndio mzazi peke yake tulibaki naye baada ya dad kukufa 2019. So hatuna mtu mwingine cause hata familia yake ilikuja ikamkataa kabisa. Na pia upande wa dad baada ya dad kukufa pia tulitoka, hatuna Hawana mawasiliano. Okay. So ni wewe, watoto wenu na mama na neighbors mnasaidiana? Ai, hapana, wajua watu wengi hapa wanasoma, Au ni students? Ni students wanaendanga university. So ni ile hatuna maongezi na wao cause wengi wako busy, na pia kuna ile kila mtu kuna venye ako. Okay. Mama ametuelezea ati ukienda kufua nguo uanike, ati wanasemanga aje? Ni ile ukienda kuanika nguo wanaweza teta cause labda mtu ameanika nguo zake, wewe unakuja unaanika nguo zako karibu na zake, alafu huwa zina za mum huwa zinanuka cause ya mkojo ama labda ameenda choo. Na zinafaa unaziweka kama Star Soft ama Downy ndio harufu ipungue. So ni ile huwa wanateta sana. Hata unaweza ona mtu ametoa nguo zake ama anakuambia utoe. Ndio baadaye nikaona afadhali nifunge kamba yetu. So huwa naanika tu hapo. Do they know the situation yenye iko hapa ndani? Ama mkifunga tu mlango hawajui nini inaendelea hapa ndani? Wanajua mama ni mgonjwa. But ni ile huwa hatoki, haongei, hawasikii kelele. Labda wamuone akitoka akiwa amebebwa. Na si sana kwa sasa pia wao wengi hawashindi. Labda mmoja hivi na kila mtu ako ndani. But wanajua mama ni mgonjwa. Na hii maneno ya kwenda kuanika nguo alafu mtu anakuja anazitoa anasema zenu zinanuka. Wanga unaichukulia aje wewe? Kitambo ndio nilikuwa nalia, but sasa ikakuja nikaanza tu kuzoea, nikaona ni mtu haelewi labda na hajawahi patwa na kitu kama hiyo. So ndio nikafunga kamba yetu, hata tusumbuani na wao. Si sana, kozi yetu iko peke yake. Zao pia ziko huko kando. Sahii mko na enough diapers? Zimebaki, hazijabaki mingi, ni kiasi tu. Na huwa unamfunga throughout? Kuna wakati anaweza kama tumia. Ziko. Wakati ziko anaweza tumia kama 2 kwa siku. But kama sahii namfunga baada ya kukaa sana kwa zimebaki kidogo. Na unamfungaga nini basi? Namfunga bedsheet ama nguo ndio naweza kufua. Nguo ambayo inaweza kauka, ama pia naweza mtandikia blanketi chini alafu niekelee nguo juu. Natoa nguo naenda nafua. Ushaifika mahali uka give up kwa sababu ya mamako? Ai, hapana. Hapana, sijai give up. Na kuchoka. Jua pia huwezi give up but una feel umechoka kabisa. Kuchoka unaweza choka kwa sasa ndio wewe ndio kila kitu. Watoto ndio wamekuangalia. Sasa unashangaa venye kulienda. Na sasa simu, mtu akitaka kutuma nini usaidizi wake atatuma kwa namba gani? Kuna line ya mom wako ni 07 29 80 81 45. Ndio huwa inaingia na Joyce Njihia. Rudia tena namba. 07 29 80 81 45. Okay. Joyce Njihia. Joyce Njihia. Okay. Na mnaweza kubali watu wawatembele? Naweza nitembele. Mko open? Ama mtu awapigie atake kusema anything? Haina shida, itaingia tu. Okay.